Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale oigĩte rĩu no gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 4 na 5 gĩtigarĩte nĩguo anine kaimana tũrĩa nĩme tuothe thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We will do serious structural changes because that building is in charge of the health of the people of Kenya. Duale ũrĩa ũkwaragia kĩũngano-inĩ kĩa 45 kĩa ngwatanĩro ya endia a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo PSK Mombasa oigĩte megwĩka o ũrĩa wothe mekũhota ta thirikari nĩguo gũcokereria riri wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We are introducing what we call in that system track and trace system in order to eliminate counterfeit and substandard medicines and medical products. Real-time drug utilization reviews in order to inform planning and policy. And lastly, seamless inventory and claims management in order to ensure accountability and timely reimbursement by the insurer. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir nĩ orĩtie Duale atigĩrĩre watho wa gũthingata wendia na ũtũmĩri wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wahĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra wendia wa ndawa cia ngungo nĩ wathira gũkũ kaimana. Please sign that into law because it is affecting us. As Mombasa, we are heavily affected, where people are just selling all sorts of products and guys are just going insane on the streets because of uncontrolled substances that are being sold as you know, people sell some of these things as if they're selling sweets in a shop. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth oigĩte gũthũka kwa ndawa kwa igũrũ gũkĩringithanio na gĩkĩro kĩrĩa kĩambĩkĩtwo nĩ mabũrũri ma nja akĩũria thirikari ĩrore ũndũ ũcio. Our expiry rate of medicines is 32% against a global best practice of 3 to 5%. That is a hoping cost of almost 9.5 billion. Then we require another 600 million to be able to destroy those medicines. We cannot live like that, especially in these times. Never again shall we witness medicine expiring in KEMSA or any of our public health facilities. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Mandi.